Hĩndĩ ya gĩikaro mwena wa Naivasha gĩa gũcirĩra maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhutia mũikarĩre na njĩra nene, arĩmi na arĩithia marerwo maigĩre mahiũ mĩthithũ ya irio kuona mĩmera mĩingĩ yaya gũthũkangio nĩ mbura ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩrwo kuura ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. John Kĩoli kuma gĩkundi gĩkĩ akiuga bamĩrĩ nyingĩ nĩ ikũhutio mũno nĩ mbura ĩyo. A few years ago we had 2.5 million livestock dying. Right now, the weather pattern shows that we are going to get 1 month of rainfall. That means that in the lower part of the country, we are likely to have less crops, and the livestock are not going to be sustained because there will be less hay and there will be less livestock feed. What does that mean? Livestock in the pastoralist areas is a bank. The banks are likely to be depleted. Jane Ngombalu kuma gĩkundi gĩa Christian Aid augĩte maraunanĩra njũng'wa na gũcirĩra maũndũ ma gũtigĩrĩra atĩ icigo iria ikoretwo ikĩhutio mũno nĩ ũcenjia wa rĩera nĩ ciamũrĩkwo na mawoni ma aikari icigo-inĩ icio nĩ moywo nĩguo makinya magĩtacũkio magakorwo mathingatĩtwo na njĩra ĩgwete. And we are saying as a people, the African community, we are the ones who are highly affected by climate change, yet the real people where the real issues of climate change come from are not committing to what they had earlier committed to. This has a direct impact on every community in Kenya, every community in Africa, and that's why this is a worrying trend that we are seeing globally. Mũgambo ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mabũrũri ma Afrika macehũrĩirwo kĩgĩna kĩrĩa marakoretwo makĩamũkĩra gĩa kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera kuma kũrĩ thirikari ya Amerika, o rĩrĩ kĩgomano gĩa kũmũrĩka mathĩna ma ũcenjia wa rĩera gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte gĩtanyĩtwo bũrũri-inĩ wa Brazil mweri ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.